Kwa rita rĩa mbere thutha wa miaka mĩingĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩahota gũkorwo gĩtarĩ na mũhuranĩri wa gĩturwa kĩa upresident gĩthurano-inĩ twerekeire, na thutha wa gwĩcũrania atongoria gĩcigo gĩkĩ mahũgũkĩire mathabu ma ũrĩa megũkorwo makĩheo gĩturwa kĩa mũnini wa president. Tiri nganja gĩtama gĩa gĩturwa kĩa upresident ndĩa gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana nĩkĩrĩkĩtie kwarĩrwo, no thimo ĩrĩa ĩtarĩ irathimũrwo nĩ no ahuranĩri a gĩturwa gĩkĩ mekuoya ta anini ao. Nyingĩ mũno na kũrĩ iria twĩnacio rĩ no ihote kũnegotiate the bargain for a position of deputy president. Nda mũndũ o rĩrĩa akoya wathani ahapicwo ta deputy president ariganĩrwo atĩ hena community mũtindĩkire na aratuĩka deputy president. Koguo tutikwenda mũndũ wa kwĩragwo rũga akauga hau hai, tukwenda mũndũ ũrĩa eragwo rũga akauria niki gĩtũmi. Turakĩũria president tondũ twĩna mwana witũ gũkũ Gatangana nĩ mũndũ ũĩkaine wa naruta wĩra, Mheshimiwa Peter Kenneth, no twende akorwo hau metha-inĩ. Ahuranĩri arĩa marĩ na uge na mehandĩte wega gĩturwa-inĩ kĩa president nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũng'etheri wake wa hakuhĩ Raila Odinga, na kũringana na ũingĩ wa kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩrĩa maroneka gũkorwo marorithĩtie maitho mao gĩcigo-inĩ gĩkĩ harĩ gũcagũra anini ao. Kono ugaga hiti ndeheagwo kĩ mumenyerere Gĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio mũngũ nĩ gatũ gaka maratũikĩria nĩgetha ithuĩ mũngũ witũ wa kura tũhote kũmanengera. Koguo no twende mũno bakonside nginya ona mũndũ ũcio ũngĩ ũgathurwo ta deputy president agakorwo akiconsult mũno na njĩra nene mũno na president witũ, nĩ tondũ namenya Uhuru Muigai wa Kenyatta an experience ya utongoria. Kameme ya Azimio la Umoja nĩ ĩtongoragio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Marĩtwa marĩa makoretwo makĩgwetwo na njĩra nene nĩ hamwe na minister wa ũrĩmi Peter Munya, muteti Peter Kenneth na mũtongoria wa na Kenya Martha Karua. Kĩranĩro gĩa gĩturwa gĩkĩ gĩkĩoneka tarĩ kĩo kĩracũngĩrĩirie Munya kwaga kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana Meru. Ngari ĩngĩroka ũndũ mũtongoria wa bũrũri no arabanga ũrĩa gakorwo ihana, ona hĩndĩ ĩyo nĩ mageka atĩ nĩ makarorwo. Koguo ndigwĩciria nĩ mistake marekire ya kũrega kuma. Ũra wendo ũyũ tũkwenda arĩa tũrathiĩ ũthoni ũyũ nao twambĩte gũkorwo tũikarĩte thĩ hamwe na tũgataranĩria na tũkauga ũrĩa tũgwĩka. Wĩiguano gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na ANC wonekete ta wathingithia mweke wa Ruto kuoya mũnini wake kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no ciĩranĩro iria iheanĩtwo nĩ mbũtũ yake gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ irĩkĩtie gũtheria atĩ mweke wa Mount Kenya ndũrĩ ũrathinĩkana. Maitũ nĩ tũrorete arata nĩ ega moke tondũ tũrĩ aingĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, no maũndũ maitũ mothe tũrendwo Mount Kenya nĩ tũrorete tũkĩnyita njamba ĩno, na nĩ mũgũkorwo mũkĩona ona hau tagũtinda ngĩtengũra no gũkũ gwitũ nĩ mwanyita. Mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na Alice Muthoni wa Kandara nĩ amwe arĩa marĩtwa mao magwetetwo na njĩra nene gũkorwo metha-inĩ ya Ruto gĩturwa-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka Ruto ndarĩ araheana mweneni wa no ekũnyita mbaru na kana kũrĩ na andũ angĩ mathabu-inĩ make. Ũrang'ere kuga Mount Kenya nĩ eka atĩa? Nĩ mwanyita? Gũkorwo tũgĩbatara mũndũ ũranyitithania rũrĩrĩ rwitũ. Very important. Tutikwenda mũndũ wa kũgayũkania atĩ rĩu tondũ we nĩ agĩturwo rĩu wĩra wake nĩ kũgayũkania, na tũkwenda mũndũ development minded. Gana na mũtaratara wa IBC mũhuranĩri wothe wa gĩturwa kĩa president abatiĩ gũkorwo anĩrĩire mũnini wake gwĩkinyĩria tarĩki 9 mweri wena mwaka ũyũ.